Inoro Roshine. Roshine rwega ithaini riri turiri athaa igiri ni ngatho ni gucagura na guthii na mbere guthikiriria mucii wa utugi na utana Inoro FM ngumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria Kirinyaga kuria ciiko cia uici wa bunda irurumukite na gutherema matura-ini maingi ma gicigo muthenya wira thiini wa gicagi kia mucere gia Kiriko thiini wa wandi ya Gathigiriri ni kurakorwo gukiyo bunda ithatu cia muthuriti Eriondi Muthigani ovamwe na mwanake wake uria uikaine ta Bernard Murioki. Hara na bunda igiri na ihu bunda imwe iratigarĩtie mĩeri ĩrĩ ciare ĩno ĩngĩ nayo ĩrĩ na ihu rĩa mĩeri ĩna na nĩho mwana kana karĩa ke harĩa nĩ gũkoretwo na insecurity tondũ nginya na gũka mucege kũrarĩ ona ũndũ ta ũcio. Huku munini wa Civil wa Vocation ĩno ya Mahiga-inĩ Samuel Nyaga akiuga uthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩgetha gũkorwo ũkĩmenyekana kũrĩa bunda ici iratwarwo gũtiranina kiumia bunda iteiyĩtwo gũkĩririkanaga atĩ ciumia igĩrĩ thiru makĩria bunda inyanya nĩ ciakorirwo ikĩiywo mwena wa Kutus gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũiyũria ciũria kina acio mathi na mbere na kũnyarira andũ matũra maitũ na ũcio wa kũiya bunda koguo tũroria aikari a matũra maitũ mũthia mbere na gũkirĩrĩria thirikari no reko tuĩria nĩ gũcunguca emenye uici ũcio ũrĩa ũrathi tũrakihoya ngĩkorwo thirikari na tũrĩa bunda tũkĩigĩrwo mbucĩri ya ngurubani tũigĩrwo kambucĩri tũkĩrĩa magĩthirikari kĩhĩtũkia ũndũ ũcio tondũ anake acio mararutaga wĩra nacio rĩu matinaga gũthũkũma tũcarĩrirwo mũndũ ũyũ gũtũteithĩrĩria anake magũrwo na akorwo nĩ mũndũ kabunda kamwe. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa mucere gĩa Kiriko wandi ĩno ya Gathigiriri Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Mafundi igana rĩa 50 nĩ merĩgĩrĩirwo kũheo marũa ma wĩra thukuru-inĩ cia kothi cia moko wa Kabete kũrĩa Kiambu nĩ mũtaratara marenda gũtambũra kothi ciao iria matathomeire cukuru-inĩ no nĩ mohĩgĩrĩire na nĩcio marĩagĩra wĩra-inĩ wacio nĩo marathomithio kageri karĩa marĩthũrimaga mabundi aya nako cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kabete. Ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoya andũ acio meko assessment na maroro ero cio kana ma OFU na nigetha mahote makiheo certificate o certificate kũringana na iria ingĩ mahiane ota marĩa angĩ mathomeire thĩinĩ wa cukuru as long as wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra tũkũ-recognize na tuone nĩ wĩra mararuta na kinyo kabisa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ Patrick Muchemi mafundi aya a mbere 150 kwĩyandĩkithia nĩo mekũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari gũtambũra kothi ciao mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ bengi ya ũthii wa na mbere ya Africa
ADB. Mundu wothe uri skill tungenda kuga most of our Juakali people Mane mo to kuhaririye ku metha-ini ya guria kama u ikere ya fresh Kenya demo kuma ana sistema kwenye na kadha of DP ya utakotia kama atu na maho kuria hadhara wa kana ngire tu ya wiki ngire tu ya FPC Kenya zo dia ma era ama no dia ya si au wa ma begish Tokyo Ben wa giri na magana ke gishu hariga kuma the Florida no yagi okay chole ekata yo nyago dero ire kuram Florida kuma shi ire mo gokeda nyagi ni mo ku nya count wa rikari yo ku wane wale ma ku eri ka town ko nya yo ni ya ora roge ke no kete yo ko programia wa ko national government oni ni mo jube wanyu na digera ko igwa to dai wa last week ado ameda ko jitana bato meda ko jitana mashati digera ko igwa haro ko ititiwo kwa hiyo ningetaka kuuliza governor tafadhali aigire hiyo Rocio atatua hiyo maneno tusikie watu wanaongea lugha moja na wamesikizana. Na ripoti ya mwandiki wito Patrice Simbili na mashino moto kuhariririe kuma metha-ini ito ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App. Orore kuma Play Store kana App Store. Niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngithicia kwa muthikiriria na maya ni mutukuhariririe metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukunjiriria thoko-ini ya Segutuon gicigo-ini kia mbunge gia Kuresoi ya Rugongo kuria mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna aratutariria uria mathogora ma indo thoko-ini yo mahana. Imwe kwa imwe kuma Moro turugite nginyagia-ini gicigo-ini mbunge gia Kuresoi ya Rugongo na thoko-ini ya Segutuon mathogora ma indo ngurani matariĩ ta ũũ. Waru ndo irendio gatagati-ini ga ciringi 600 nginyagia ciringi 800, macungwa makiendio rimwe ciringi 15, maembe makiendio gatagati-ini ga ciringi 20 nginyagia ciringi 40 kuringana na unene, apple cikiendio ciringi 40, kabici ikiendio gatagati ga ciringi 20 nginyagia ciringi 40 kuringana na unene, marigo ngoro ikiendio ciringi 800, guku narĩo rimwe rikiendio ciringi 10, inanathi igima rikiendio gatagati-ini ga ciringi 100 na ciringi 250, guku nayo peace ikiendio ciringi 20, melon ikiendio gatagati ga ciringi 300 nginyagia 800 kuringana na unene wayo, na koga peace gakiendio ciringi 20. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini ya Segutuon gicigo-ini mbunge gia Kuresoi ya Rugongo. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuingire thoko-ini ya Kawangware kuria mukebe wa kilo 2 wa karati urendio ciringi 100, igunia ria kilo 50 rikendio ciringi 4,000, ngwaci mukebe wa kilo 2 cirendio ciringi 120, nayo nyama kilo 1 ikendio ciringi 650, matumbo makendio ciringi 300. Nauzianga kwa soko ya Kawangware. Hii gorogoro ya karoti Kasuku tunauzanga 100. Kama saa hiyo gunia kubwa ni 4,000, iko na kilo 50. Kwa Kasuku tunauza 120. Nyama tunauza 650, matumbo ni 300 kilo 1 na maini ni 700. Ihinda-ini riu naguo thogora wa iria ria guthima ni ciringi 75 he lita ĩmwe, githimi kiria kinini ari ciringi 20, mugate ukendio ciringi 56, na rĩo itumbĩ rĩmwe rĩkendio ciringi 15. Mayai tunauza 15 bob. Na macio nĩ mũtugo kuharĩrĩirie gĩkabũ-inĩ kia mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩta Wero. Remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara, tufanikishe zaidi. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka dawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na dawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza.
Nĩ ngatho, good morning, thaa 2:16 tũkũigua rwĩmbo no mbere ya tũiguĩte rwĩmbo tũrathimwo twĩ hamwe nĩ tũkwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, nĩ tũkwenda kũmwĩra ũrĩa gũgũikara nĩ tondũ that one, nĩ tondũ ũrĩa maũndũ marĩ ta imagine warahũkĩte rũcinĩ ũgacoka nĩ ũgũtuĩkĩte wa kũrwo nĩ mwĩhoko na kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ kabiacara gaku wakarora wageria kũhorithania maita ũrakombete ũretio indo ũrerwo no nginya ũrĩhe nĩgetha oneo indo ingĩ nĩ tondũ stock yaku nĩ thire nĩ yathira, twĩkĩre mbegũ twĩkĩre bataraitha gatuka gaku ka biacara karotherema rũcinĩ nuthu mirioni no itume biacara yaku yũkĩre na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩthiĩ wega na ĩtuĩke nĩ kũbangwo mbere ta imagine rĩu arĩ thaa 2 ũngĩgĩtuĩka wa kũiyũkia ũhoro wa kĩrathimo kĩa mbeca maũndũ maku maikare memega toya thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 525241 account nĩ mĩkĩra kiugo inoro tũma ciringi 100 Ngai nĩ ekũheana, Ngai nĩ egũtũma maũndũ magĩre. Kiabata kerema iguru kuruta muru wake gatweke igongona akinya kerema iguru Ngai akeheana ndurume ya igongona ithenya ria murio netwabata kerema-inĩ tukarute igongona twakinya kerema iguru Ngai nĩ egũkĩheana netwabata kerema-inĩ tukarute igongona twakinya kerema iguru Ngai nĩ egũkĩheana Ngai nĩ egũkĩheana Ngai nĩ egũkĩheana twakinya kerema iguru Ngai nĩ egũkĩheana Ngai nĩ egũkĩheana Ngai nĩ egũkĩheana twakinya kerema iguru Ngai nĩ egũkĩheana hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ we nĩwe ngayagĩra tondũ nĩ ũcokagia ihoya ndegera matũ maku hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ we nĩwe ngayagĩra tondũ nĩ ũcokagia ihoya ndegera matũ maku nĩtwambate kĩrĩma-inĩ tũkarute igongona twakinya kerema iguru Ngai nĩ egũkĩheana nĩtwambate kĩrĩma-inĩ tũkarute igongona twakinya kerema iguru Ngai nĩ egũkĩheana Ngai nĩ egũkĩheana
marige roa mafida ta ari ho kia ora mo ora ora pete ku chuta na yo ki vet ku na idu kari na go ba mai ku ne go ai go ha na iro ne ak grad no ri mati wan pre tre duri vet pura we mu kon uga Good morning, daktari. Good morning, Jeff. Nanyo kafi. Kwero atia. Ni mwageni ya muno. Dore hado kionati. Ndoke tamakane ndirabatara psychological heo. Niona ndona ni wigagirwo muno ni Jeff. No ria nguganyo kafi ni undu umwe. Athuri ayo matuire na thiri. No muthenya uria manyitikana. No ria guthiaga. Turai na thiri. Turai na thiri. Ndakura atiriri ti turenda. Ithu tutongoragio ni kirikaniro. Biblia. Ta andu aria mendete Ngai tutongoragio ni kirikaniro. Na andu aria mendete bũrũri matongoragio ni gatiba. Gatiba irauga atiriri, gatiba ya mwathani. Ndugatinde gukira mutumia waku maundu ki mothe. Oguo no guda conclude. Niguo. Yes. Ni umuthi ndakwendire gukararagia kwa ihinda riri. Ndahota kuona memo. Ndiugaga niguo. Ndirathie wega riu ndagitari ugituraga atia tiga no uyu andu ni mara Kenya ni andu ni marathie uguo man tondu wa service ri ni marathie uguo macire magakorwo matari sawa tiga no uyu riu uturaga atia ngoretwo ndi mwega na ni ngoretwo ngikimuthikireria no gwago atiga kuingirira nyoka biu na ni reke ngwire ni gathakagia hinya gutuhe cia kiroho ngoragwo ndi ngangit kro uyu ta imagine ko ndi mundu muhuthu mungikora ndi muhagire ndiona na menya ndi muthuri wake ndicoka mwena waku nie Thank ndagitari. Good morning. Good morning. Kuma kweregana kuma twiriganite last week on Wednesday ngoretwo ndi mwega na ni wega ni undu wa thikiriria Inoro ni makoretwo makimuthikiriria na makahingia wiki kana wiririria wa ngoro ciao kuringana uria twamathomithirie so ni ngoretwo ngimarigita no muthi tugithii na mbere na topic itu ni kuraurire ni kwambia heho riu ni ndiramenya mathina ni mekwambia kuingiha no uraugire turari horo wa rheumatoid arthritis good gwe kugia heho arthritis ciothe ni hindi ciukiraga tondu ni kwagia heho ugo riu tukagia na uturi wa marungo uturi wa miri ugakorwo ni hindi urongerereka gitumi niki heho riria ingira thiini wa mwiri ri na wina mathina ma mahindi ri mahindi ni kunyitana manyitanaga muno koguo ruo rukongerereka koguo njugaga mathibitari-ini maitu nginya kuria uguo gwa thirikari ri rucini rwa muthi toguo kuraurire ri mathina maria tonaga kana andu arengi maguka ni athina a mahindi ni undu ni kwagia heho so let's go straight hari thina uturario horo waguo muthi wa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis no muthemba wa arthritis
na kaingĩ ũkoragwo ũkĩnyita andũ aya anini. Ndathomithitie ngauga nĩ harĩ osteoarthritis, nĩ harĩ gout arthritis, icio tũcionaga kũrĩ andũ aya agima mena mĩaka ya 40 gũthiĩ na igũrũ. No kũringana na survey ĩrĩa ĩrekirwo recently kana ona yanekwo rĩ, ĩronania rheumatoid arthritis nĩguo mũrimũ ũrĩa wa mahĩndĩ ũgũmĩire ciana na andũ anini. Koguo rĩu tũgũkorwo tũkĩ-emphasize nĩ mũrimũ ũrĩkũ wa mahĩndĩ ũrĩa ũtũmaga ciana igakorwo igĩturwo nĩ joint. Now, nĩtuge atĩrĩrĩ, rheumatoid arthritis ĩkoragwo ĩ autoimmune, atĩ nĩ mwĩrĩ ũrahũrana na joint ciaku. Mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na iria twĩtaga healthy normal cells. No nĩ hakinyagira immune system yaku rĩ, ĩkanjia kũruta, ĩkanjia kũhũrana na iria twĩtaga healthy joint cells. Koguo nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo wũimbo wa joint. Na nĩngwenda ku differentiate the difference between osteoarthritis na rheumatoid arthritis. Nĩgetha mũthikĩrĩria witũ rĩ akorwo akĩmenya ingĩkorwo ngĩona dariri ĩno rĩ, ĩno ĩranjĩra nĩ rheumatoid, ĩno ĩranjĩra nĩ osteoarthritis. Harĩ rheumatoid arthritis ĩkoragwo ĩkĩnyita tũrũngo yes. In the magara riu ndihotaga gũkũnjũka yothe. So those are the simple signs iria tuonaga harĩ thĩna wa rheumatoid arthritis harĩ ciana na andũ aya anini. Tera mũthikĩrĩria atĩ atambũrũkie mambagia indo thĩ, atambũrũkie moko make, atambũrũkie moko make anyitithanie ciara ciake, hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakĩgĩa na joint, na gap kana na karima, tondũ ciara icio ciothe nĩ straight, mahĩndĩ mau mothe nĩ manyitanĩte gũtirĩ rĩũrĩte raini, koguo nĩkĩo tũtaragĩa na gap. No ngĩkorwo nĩ watambũrũkia ũkona kara kamwe nĩ ta kegonya tethie atirere ndona jabu arenda gũtuĩka na tringeruta mbere meigethi kuneka ciaku nĩ njega nyoks gũtirĩ na thĩna. So rĩu rĩrĩa wona na hakagia tũnyamũ twĩtaga nodules tũnyamũ tũmeragĩrĩra gũkũ tũhĩndĩ-inĩ, but now this is very common harĩ arĩa magĩire rheumatoid arthritis tene. So nyago used to go
Nyokabi nä aragamba wega it's okay ndirä na thä na noguo tondå nä we å rae force alright na nä kuonania joint ä yo rä ä space enough koguo mahä ndä mau nä marahota kå hä tå kana hä ndä ä rä a wagandå ra å guo but harä maru andå arä a mathiaga gå kä ra makanjia kå gamba koko ä yo rä is a question mark ta thenge magambaga koko kana ta må rango å rahingå rwo hau nä kuonania mahä ndä mau he handå marahutania nä kä o mararuta thauti tugishoria nyok faga modene erena abe na rosh mage kwenda ka hali paudo tuikawe ni ukwibanga guku kwa mbeca nikuo turenda gugunengereria ta wibange nigetha maundu magire macenjie wakorwo ni kaundu urenda kuhingia karohinga kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 525241 account name ikira kiugo inoro tume ciringi 100 riu hau niho turi na mbeca baribari tugukunengereria muthikiriria wa Inoro FM otogunyoka fiara kwira ithwe oroshine twarikia kuingira tutiri twenda kuingira moko matheri twendaga kuingira ya oyo ti turakwika besho FM robesh ne bogo kinya ruma diranje nikyo tura riu wikana cio kinya gwa thimu ya M-Pesa number 50 ne atwareria wega geithia ndagitari mwire horo wigie mirimo ya mahindi ni koragwo imingi muno na gitwire kuria koragwo makliniki mwana ne akoragwo gitwika affected ni mirimo ya mahindi nikiuria kiega kiunia gutucokeria ugu ni SMS ndrona kuragwa 22989 tafarira-ini ya kuhagaria tukurehagira mwago wa ageni aitu na maundu maria makirikuo no ona tugikaga maundu macio ni tukurehagira besha kana tugakunengereria besha iringi gukinyukithia ikinya gwa ikinya agikorwo no hote gukorwo kenda maundu maku magire ikinya ni ihotho muno no kwigurira voucher kwa M-Pesa pay bill number 525241 wetereire ki wanahota na kindu guku riu turenda gucoka kwi ndagitari no tukwamba gutwika ati mbeca iria twina cio ithuĩ tugukwenyurira na tugukwenyurira nigetha uhote kwibanga muciari wi hau bithi ni tondu ni iraremire kurihika ni tondu karuni ni karemete kurihika chama haijalipika ni ugatwika we muthenya waku no gutinda ugitara mathabu maku kuongerera kuruta kuhura maita inyo esa pena kira kira to shoya cha niguigie na rangi muthaka kitunguu saumu dania na itunguru niguigie na mucamo mwega ugima mwega wa mwiri wambagiriria na kuria irio njega rumirira food fit thiini wa Facebook kwa meza twaweza no hindi half time ya kinya na coach aretia sabu no niraigua tongiathakira timu yaku makiria no urona ta gubatie ukuhe kanya kangi tondu nyota waku wa kubungira timu yaku mbao ndunginyotorwo kiugo kiu ni kiageriru kweri no ni njui ni wanyita uria ngwendaga kuga mung'aro waku uretia makiria mung'aro makiria niguo ugutuaga mu Kenya wina Pepsi hau guoko-ini gwaku gutire mung'aro utanginyotoka
garurira muthako waku na Pepsi hehu ithondekeirwo aria maikaraga maria ng'aru makiria gura Pepsi umuthi. Wĩ mwega rũcinĩ? Ni kwa muno. Bwana John. Ni njĩtagwo John Wachira. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya Wachira witũ? Mwena wa Mwea kũndũ gwĩtagwo Mũtithi na kwĩna ngũrũgani. Very good. Tabwari na nyokabi. John. Nĩ tuoka Mwea Mũtithi mwatũkĩria kĩ? Ũkũno na shock ya wagire aji are takaigo hare ake kai mai body ba i kare kita ede daw kedi kuda take kule fry wati berkan kuje tabe men temere toy media o re ta muire ba ra ke wa ku de na tishe me hada ma gante ne hakko ge gidi this na ide ya iba ko gidi ya gan ne ho to je irithi kuru emaga ili kokogega ili radhi mwe one de mwe peru rat hota tu toro ma ini tur ya shock ya tab om ko na ve ko efas ki mana kwa ai odi na red kadinya kwe system pa dari ke ane
twita na na hare ya haro kare in ai da eto yun kakuz mu ekana ya aru na na hana tu ke mosh eu na ni chonda condition kana ni mwana ni za ya had ne shi juve try and try kana afan teoria eu ginya beno tik da yodo por newe tik nas ko ton mad ya says yo ana accent ka fly oh neo try try tu maru kago amar type is ratio nya ko maru wara na pero muy to get al pare que omo etare de an no to aciari guthingata thirikari iheane mwerekera wa uria githomo kia grade ya 10 gigatabarirwo mwaka ukite ataramu kuhinyiriria arimi mahimbirie ukuria wa mbegu nginyaniru oriri mbura irikitie kuringa na ciiko cia woici wa digiri gutungia arimi hathara nene maturaini ma gicigo kia Mwea Kirinyaga. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. betu so ko puti wa ni dai gori ne dia fuda rigi musio tune sa maga tiri maga indo cia mieri 3 uguo thukuma mboga ndwi ile turi magaki
Ithuĩ na mũkĩrĩma mbembe na njĩra ithuĩ tũkĩruta mbembe to tũrĩa ikĩmera kĩmwe rĩ, ithuĩ tũrĩhandia nyanya na mbemwe, ithuĩ nĩ tũhandaga kabici, nĩ tũhandaga karati, thubukia nĩ kũrĩ rĩera rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga thubukia. Rĩu na ndĩrakũra atĩ ũrĩmi witũ rĩ, ũrĩmi witũ nĩ ngũrani. Ithuĩ tũkoragwo na ngũkũ cia broiler, ngũkũ cia matumbĩ, ng'ombe cia iria. Ũguo rĩu ũmenye ithuĩ nĩ tũgĩkoragwo na rĩrĩ. Ũrĩmi wa kwanyu wa ng'ombe rĩ, kidogo sijaona. Ndĩramenya nĩ tũrĩ nginya coolant thubukia. Kenda sana coolant. Aragia atĩ. Ndagĩtarĩ, tatutario. Ũhoro wa harĩa twarĩkĩrĩria. Okay. Twari horo ameta? Septic arthritis. No tũkĩrĩkĩrĩria waingĩra nyoka bauga nĩ angĩgatuĩka ndagĩtarĩ. Yes. What is the problem? Mũrimũ wa osteoarthritis. Gĩtũmi nĩ kĩ? O ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, mahĩndĩ marĩa nĩ mahũthaga, joint iria nĩ ithiraga ngirithi, koguo ikanjia kũrĩana nĩ ũndũ wa mĩaka. Now that is on mĩaka. But now nĩ harĩ rĩrĩ gender also. Thĩna ũyũ wa osteoarthritis mũno mũno nĩ harĩ atumia. Rheumatoid ĩroneka kũrĩ ciana, be it male or female, na ĩkoneka harĩ the youths. So age na joint
arthritis mwana mundu ni kwa gotini yani turu ni ko bagye mko ati na ki turu na ako moha ago poro come shock ni to dia pat bere good drag to turi kuria kana ha die system ya nene minera ne ire ya maguru ngwaine ne bire twoko twara twa maguru iyo riu ne otugaga ne yaumire gwiturungo tunini yathie kuri system ingi cia mwiri ne honagwo eve ya menyeka tene na riu hane ho gucokia kiuria kiu na treatment ya rheumatoid arthritis todo at the chronic stage kaingĩ ndĩhonagwo na ĩtuĩkaga chronic nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria kana mũrwaru gũkorwo ndarathiĩ thibitarĩ rĩrĩa thĩna woneka aramba kũnyua painkillers mũciĩ he test ciĩkagwo cia thakame nĩ tũmahũraga mbica twamahũra mbica tũkona joint uria iria ihana tondũ no akorwo ena rheumatoid na osteochondritis akũrũ hamwe cierĩ so tuona kana ena iria twĩtaga inflammatory markers thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ maheagwo ndawa cia kũrũa inflammation wũimbo ũyũ thĩinĩ wa mwĩrĩ number 2 nĩ megwĩkwo test iria twĩtaga ta cia bone chemistry ya gũkorwo ĩkĩrora mahĩndĩ marĩa kana mena hinya koguo nĩ maheagwo ndawa a combination na oho harĩ thĩna wa rheumatoid arthritis ithuĩ twĩta mandagĩtarĩ a mahĩndĩ nĩ tũ-involvaga ndagĩtarĩ a nerves tondũ nĩ magĩaga nginya mathĩna ma kũga so it's teamwork harĩ treatment ya rheumatoid. Ciũria ngwĩciria na ndiĩrĩga kũnyita ciũria ta iria tũnyitĩte ndagĩtarĩ. Hi, jina langu ni Laurita natoka Murang'a. Mami witũ ndangĩhutia maĩ kwanja maĩ ahehaga akaganda mwĩrĩ wothe na nginya ndangĩthiĩ kwanja nginya gwakwo nĩ gũtua kĩndũ ta thara ndangĩhota ni tondu wa ruo hihi thina ungikorwo bi uriku nyox uria ndagitari atiriri arthritis ni preventive measures na ke mundu ungi waria agetwo Njoroge Mtetezi ekia mutugwa kauga atiriri arthritis ya maruri hihi ni honagwo mundu angenyua dawa iriku ya kuhinyia kana kunyihia ruo ihinda tariri ria heho hihi ri hena exercise mundu angeka ndagitari ya mwico nigetha tuthie breaki uria ndagitari atiriri murimu uyu wa arthritis atwira horo waguo ri kwi irio itumaga urirembuke makiria na kana tungituika tukerwo ndugacire kana irio ngirwo ri kiuria kiega muno twajena giki kia riri kia mamu wa mundu anyita mai nginya mahehu actually rĩrĩa wĩna thĩna wa rheumatoid arthritis ri mai mahehu nĩ nenehagia thĩna wa kũigua ruo remember tugire rheumatoid arthritis ena wũimbo thĩinĩ wa joint tũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wahutia maĩ mahehu ri joint iria ningĩ nĩ kũimba cimbaga makĩria koguo akagĩa na ruo koguo njugaga andũ arĩa makoragwo me kũndũ kwĩna maĩ ri a very good example nĩ tarĩa makoragwo kũrĩa Kĩrĩnyaga Mwea kũrĩa marĩmaga maĩ ma mũcere matindaga maĩ ri nĩ magĩaga thĩna wa rheumatoid arthritis mũno angĩ magĩaga thĩna wa rheumatoid arthritis nĩ arĩa makoragwo magĩtua macani na kahua hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho so kĩũria kĩu nĩ ndacokia atĩ maĩ mahehu nĩ macũngagĩrĩria
kira irio iriko one not on ile kia ana treatment dawa cia rheumatoid re tugaga nä dawa ikoragwo na health risk nene muno nä dawa tuhuthiraga with a lot of caution wigua dawa imwe nyuagwo once per week so no ria is strong yes I don't want to mention the names but kaje kwigurira kunyua ikoragwo ina other health risks koguo ri do we expose the patient kuri dawa ici kana we use other methods of management nyambagirira na other methods ta management of pain digothie straight way pain killers physiotherapy exercise o ria Jeff wako ni wawari horo wa exercise icio ni ikoragwo igituninira ruo ruo riu hari ningi osteoarthritis ri tugire ni mahindi maria manene ni marikite marikari nacio nyama cia mwiri ni kumomoka imomokaga so physiotherapy massage nigetha nyama iria icoke back to normal bas good etagwo ndagitari Ann Nyokabi na tukwaragia horo wigie mirimo ya mahindi Zero, one, zero, six, measure, 0, 7, 2, 1, 2, 1, dage ana muhina bekegereria gigiri magana mata mane 50 52 41 Inoro Oroshine. Aciari marenda thirikari iheane mwerekera murumu wa uria githomo kuri arutwo giredi aria ya 10 igigatabarirwo mwaka ukite. Ataramu marahinyiriria arimi nao mahimbirio kurio wa mbegu nginyaniru cia kuhanda riri mbura irikitie kuringa na ciiko cia wici wa digiri iri gutungia arimi hathara nene matura-ini ma gicigo kia Mwea kuria Kirinyaga. Rucini rwega uyu ni mucii wa Tuginotana Inoro FM ni ndakunyita ugeni metha-ini cia mohoro gucokerie ngatho ni gucagura na guthikiriria ceceni hakuhi nawe. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 tugikurehera kuma guku Communication Center ukiri Mwega. Njitagwo Muhia wa Maina na morika washe ni burufe inekea dara komu kiri gedo uge
ra omatie ne ro na zuliwa hata ni watu kulia bata ko dom aka to optimize the stat they are already those that and alin men tu boleh kira warat mana na kira ya diri bawa itu nawang naik na next to tidak liam uga itu dia fatria koya ne we need a lot of yes the one thing of idea mona ite temi tb ini aku di bulan aja hari kuliah oh ya get ma so ride kare kuda ini ga dikawa ya ijasya itu ya ya mamu ya on bi asya nor kun i na reke togo dia hamo dia ma oke kimi na di me di era fatnya yoro gere nera na de ko ro e wa dia yang beliau kau tahu nyawa juga no dire wer ora ne paka rai zi kali itu awal ya nyam agak ya toti gua kono me matokuiria magoti andu haraira umuthi akauga thirikari ni rucio akauga ndari thirikari ni kira turenda tha ici ri ni maendeleo ino no mithako ya siasa tondu siasa cikoragwo kuma tene ni tuonete Raila maita maingi agoka agathi koguo ici ciothe no game cia siasa na kindu kiria ingena kwira andu ni matikoe siasa na matigacige ngori ni hakwa ndirona tari karata mathakite tondu gutingituika ati wi thirikari-ini na bado no uramithukiria ritwa mataririe atongoria makoretwo makihingisha muingi makienda kuonia mari mwena wa
makiria hoya biacara mwihoko wa kwarahuka kuona barabara ino yanararia thi barabara-ini na gucerithĩria biacara ciao. Stanley Karanja wa Mariamu ni MCA wa wodi ya Naivasha irathĩro ari na mwihoko muingi wa Kinungi ni ukugunĩka waki-inĩ wa barabara ino. Angĩkorwo nĩ manema biũ o Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo barabara ĩyo nĩ kwanjia, then andũ a gwitũ nĩ megũkena mũno tondũ rĩu barabara nĩ yahingũka na mũndũ kuma Naikuru athiĩ Nairobi mathaa nĩ manyihanyia. Nĩ twĩragwo time is money. Ithuĩ no tũkorwo na advantage nene mũno. Harĩ ũririkane nĩ twakaga thoko ĩrĩa tugaga ya thamaki, koguo hau nĩ hagĩa na market. The number 2, kwĩ thoko ikoragwo Kinungi na iria igakorwo Ihĩndu na ĩrĩa ikoragwo harĩa soko Mujika na soko mpya. Barabara ĩyo nĩ kũhota kũhingũra thoko ĩyo. Nĩ waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũcokereria rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩaramia gĩcunjĩ thutha wa kĩngĩ gĩa barabara ĩno kuma itũra-inĩ rĩa Gata Bridge gũthiĩ mwena wa Salga gũkũ Naikuru. Itanya arĩ kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũyũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mwangi. No ĩtũteithie mũno nĩ tondũ between Nakuru na Girigiri kana Naivasha nĩ hakoragwo na accident nyingĩ mũno, na rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta wa accident njĩra ĩyo ĩhingĩkaga gũkaga ngari irathiĩ Nairobi kana ngari irathiĩ mwena wa Eldoret. Barabara ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa wonjoria wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa marigainie, kuona mĩrigo ya mabũrũri ma Uganda, Rwanda, Burundi ũndũ ũmwe na Congo ĩkoretwo mĩaka yothe ĩkĩhũthĩra barabara ĩno thutha wa kũingĩrĩra icukĩro-inĩ rĩa meri rĩa Mombatha, na rĩu kwaramio gwa barabara ĩno gũgĩtanywo kũhũthia ũkui wa mĩrigo ya mabũrũri maya na ũhũthũ. Njĩtagwo Mwangi ndĩ ndereba, ĩngĩaramio rĩ accident nĩ kũnyihanyiha na ngari iria cia gũthiĩ Nairobi rĩ, andũ arĩa mararana Nairobi matingĩrana Nairobi marĩcokaga mũciĩ kwao, na ũrĩa jamu irakoragwo kuma Nairobi gũka Naikuru na gũtikagĩa na mũsongamano wa magari ndagĩka o nemo. O mũtongoria wa bũrũri ũka gwetha kura, andũ a Naikuru tũtuĩkĩte tũreheanagio na bara ĩyo tũkerwo nĩ kwarami. Thirikari ĩno ĩho na Uhuru atigĩte bara ĩyo yaheanwo tenda na nĩ tũiguĩte nĩ yaheo bũrũri wa Faranja, koguo na thaici tũtibatiĩ gũtira tũkĩrwo atĩ bara ĩyo nĩ ĩkaramio. Tũbatiĩ kuona contract on site, andũ matigaga kũrara njĩra. Gwakinya hĩndĩ ya thigũkũ andũ mararaga njĩra thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ wa njaa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ciĩko cia ũici wa bunda nĩ irurumũkĩte na igatheremio matũũra-inĩ maingĩ ma gĩcigo mbunge kĩa Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arĩmi maroiga gũtirĩ kiumia gĩthiraga gũtarĩ bunda ciĩtwo na macokaga gũkora ithĩnjĩtwo na igathorwo nyama. Nĩ ekwĩrwo matoĩkaine marenda honge cia ũgitĩri ciarahũke na imateithĩrĩrie kũhukia wĩkinaĩ acio nĩguo ndigiri itikae kũhuka, kuona nĩcio meĩhokagia harĩ ũkui wa mĩrigo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie na arĩmi amwe arĩa matunyĩtwo bunda ciao na agatũrehera ũhoro ũyũ.
Ndirowete karuni kanini gatuika wa kugura riu ndina ko ndarikia kuriha ni ndirarigo ngwikate na kuria njoete thire ngwikate bunda ici turekwira riri ndatwarwo mbuciri ici cia guku gwitu na ni turaria nyama cia bunda thiko ici iciure nyingi iria muingi ukoretwo ukiuria kurumirira wici wa bunda uria ukoretwo ugithie na mbere na gukorwo gutirani na kiumia kimwe bunda iteiyetwo na guthinjo na kuria kwa ivinda riri irakorwo ikeiyo na cia thinjo igatigwo mara kuya ciongo makuwa njwana nyama no matiga mara mathini muingira makiria gicigo-ini kia umbunge kia Mwea ugite bunda ikoretwo irio teithio munene bunda ici nicio mucere wagetho nicio cinukagia mucere thari uragetho urahandwo kuwa mucere wa guthi kuhandwo kuruta nathari-ini gutwara na kuria bunda ici tukwagira mucere tukithi kuvanda tutu atumia mbuthi taru atumia tukuvandaga na nginya ruto tu avandu tondu ni twagire bunda ya gutukwira mucere tuthi tukavande koguo ndu cio twigwire waturakaria muno turari kuruta wira na muthuri uyu na turaruta wira wega atira ona riu ngukite gucioya tuthi tugakue mucere handu ndona kamucere ategicoka guka atetererwo ati bunda ati ni ithire garigwo atiriri kundu guku tuguikara ati aya muthenya wira thiini wa gicagi kia mucere gia kiriko thiini wa wandi ya gathigiriri ni kurakorwo gukiyo bunda ithathatu cia muthuriti Eliud Muthigani ovamwe na mwanake wake uria uikaine ta Bernard Murioki harana na bunda igire na ihu bunda imwe iratigarĩtie mĩeri ĩrĩ ciare ĩno ĩngĩ nayo rĩ ĩrarĩ na ihu rĩa mĩeri ĩna na nĩho mwana kana karĩa ke harĩa nĩ gũkoretwo na insecurity tondũ nginya na gũkũka mũcege kũrarĩ ona ũndũ ta ũcio huku mũnini wa civu wa location ĩno ya Mahiga-inĩ Samuel Nyaga akiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩgetha gũkorwo ũkĩmenyekana kũrĩa bunda ici iratwarwo gũtiranina kiumia bunda iteiyĩtwo gũkĩririkanagwo atĩ ciumia igĩrĩ thiru makĩria bunda inyanya nĩ ciakorirwo ikĩiyo mwena wa Kutus gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũiyũria ciũria kina acio mathi na mbere na kunyarira andũ matũra maitũ na ũcio wa kũiya bunda koguo tũroria aikaria matũra maitũ muthi na mbere na gũkirĩrĩria thirikari no reka ũtuĩria nĩ gũcunguca emenye ũici ũcio ũrĩa ũrathi turakihoya ngikorwo thirikari na tũrĩa bunda tũkĩigĩrwo mbucĩri ya ngurubani tũigĩrwo kambucĩri tũkĩrĩa magĩthirikari kĩhĩtũkia ũndũ ũcio tondu anake acio mararutaga wĩra nacio rĩu matinaga gũthũkũma tũcarĩrirwo mũndũ ũgũtũteithĩrĩria anake magũrwo nako nĩ mũndũ kabunda kamwe Kiribotri Nro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa mucere gĩa Kiriko wa ndino ya gathigiriri Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi Inoro Rũcinĩ Mũhĩa wa Maina tuingire kuria mwena wa Murang'a migunda-ini na arimi ni mathingatitwo mahĩmbĩrio ũkũria wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩrĩkĩtie kũringana ĩyo ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ataaramu a ũrĩmi kũrĩa matũũra-inĩ makiuga hĩndĩ ĩrĩa arĩmi mahanda mbembe cia kũrutwo ikũmbĩ-inĩ itimarehagĩra magetha ma kũigana mangĩrĩa na imahũnie ona kana mone cia kwendia thoko-inĩ. Riboti yo nĩ ya Joseph Wachira no ĩgũtũkinyĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. No ĩrĩtwo gũtirihĩra kũ Murang'a kũrĩa nao aikaria gĩcigo gĩa Kĩharũ mateteire mũmbunge wao Ndĩndĩ Nyoro thutha wake gũcukĩrwo mahĩtia ma kwĩrĩkana nĩ arakĩgamia kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere na mũno kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Maroiga tabarĩra cia kũgacĩrithio gwa ikĩro cia mathukuru mothe ma mũingĩ ma mũthingi ciambĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa Ndĩndĩ arĩ mũmbunge itĩna rĩa mbere na ona atanathurwo kũingĩra mbunge-inĩ ĩno ya 13 harĩa athurirwo gũtongoria kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ bajeti. Ndĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti arahamũrithirio kuma ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ĩyo na ithenya rĩake rĩraihũrio nĩ Samuel Atandi wa gĩcigo kĩa Alego Usonga. Victor Kĩnuthia kuma rũgongo rwa Murang'a atũhingĩre mohoro maya. We have now reconstituted a new budget and appropriations committee. Let me be on record, it will not be business as usual. Nĩ cikaro-inĩ cia mbunge ya kĩbũrũri mũthenya wa ira mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno ũrĩa nowe mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa agĩkĩra mũkonde kweherio kwa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ya bajeti ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũngĩ kũringana na mĩario yake. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit from public participation, getting budget from the national polytechnic
ina Nyoro mũmbunge hĩndĩ ya tamu ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tabarĩra yagucĩrĩirie atongoria angĩ kuma icigo-inĩ cia ũmbunge ciao arĩa mokaga na gũthoma ũrĩa mangĩmĩkinyanĩria icigo-inĩ ciao. Which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? Ndĩndĩ kwa ihinda akoretwo akĩruta wĩra ekirĩire na kuma hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ndarĩ aria, no wĩra wa tabarĩra itiganĩte no ũrathiĩ na mbere kĩharũ. Na ikiaria mĩario milioni ĩmwe rĩ, no ĩrute wĩra. Wĩra githĩ nginya ũrutĩke. Na nĩkĩo nyonaga nĩ wega kũruta wĩra ũroneka na wĩra tũrĩonaga matukũ maingĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 222. Fly guy not nice 7 ku ok special diani dien tara to be working preg ok till it na blog na tukagirira kuria gine kore hep giri nok proge kana mau pomare ge
bane 52 ya idawe to da provi koro wi o ha ke to moja to Family Bank no about tware gwa Pepsi ithu twacoka gwa Pepsi tondu na tukwenda riu kunywa Mirinda, tukwenda gunywa area ya pineapple, tukwenda kunywa area ya mashugwa, ithu ni tukwenda area mixed, ni tukwenda ginya kunywa ya lemon, ni tondu riu ithu mucamo ni mwega. No ririkane ni riria waria raji ukenywira Mirinda, wako ni thainya wathie kuhuruka Mirinda, wako ni wira-ini gwaku takua Mountain Dew, ni urabatara energy. Tariu na imagine tukirire thaa cigana twatinda guku muhe atindete agitengerania na kuna ani tara nawe do to met ni wa tuga pige kahimia gwe ya kapina na to ne ke to na go ya hote metia go gamia pe makumothe be mudhikawe le todo share family koroi mirogwe miro ku kamare mara negere negere kura fine share ku bena sing na ukeda beshkiri go chip finance avalai yashare na bane 0703 095 000 0703 095 000 uhote gukorwo ugiteithika. Family Bank, tufanikishe zaidi. Hindi ria wokira rucini ukoragwo na itanya ria gukorwo ukiagirithia muthenya waku na wagagiria muthenya waku ni tondu wa maundu maria winamo. Tuiguaga mundu okiraga gwetha mutu, gwetha shukari, gwetha besha, na irio icio ciothe waigua cia gwetwo ifataraga mbia, cash money. Wathie duka-ini ndungithia te mwendia akorwo agikwira ni wekite wega, athiaga agakwira mutu ni guoyo urauma ciringi 20, shukari ni guoyo urauma ciringi 40, no tari na besha ni wikoraga wi handu aceke muno. Eneo iri tukoretwo tukinyitirira muthikiriria witu we biashara-ini, kana muthikiriria witu ukoretwo we andikitwo wira, kana muthikiriria witu murimi ungenda gukorwo agicenjia mwikira wa maundu, ikinya ni ihotho muno. Oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number na bane 52 52 41 ni ukwenda ciringi 100 ngiri magana meri sanje cia kwambia biashara meri na githidi kugura tugombe twiri matatu na githidi kuongera stock magana mana ndina feed balance magana matano matano agagwe yake tondu he handu turanyitanite na tukoya tubeca njokaniriirie kana gakari karia ka biashara ndaugite ri ingiongera githidi kuhota kugura gakari ona urage nako wi ona hena pick up turaiguire ya 250 iragurwo mutumia wina ng'ombe na nguku na agaikara wega. Namba ni ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 52 52 tweta kurugama ndani just kill me atiriri bikapu tondu iroke tari maguru andu ni hindi riu iragikirwo bodi ikuaga irio na micakwe ya ng'ombe igethe gikola base job kana ena engineer nduthi ngura muture mani uthio ugacenjia ugacoka ukora mutumia waku guku
Athungu. Anyway, kwa M-Pesa paybill namba masani ya kumalizia ikira 525241 no no ki kihan ligan ito kia wali arari ire ro gan kes toma che pone wa mono kwenda kira US kirogi dog muri no tira alia gai na kwa 51 50 count yugo gigan rege oire mudewa we kana ka veo tor rem ni ho kone gira biash newe odo mena wa be newe hof ege ida gwe fam bank re dire itaneri be wala mari bi koreto geren e ni wa be egia ke kenyi kana na ajaga kwa shirika family kuna greda kana kana yes geda obrobe ma ole ma roboetia boya mode kana hot ke kana ke dumai 9 09500 kura www.family.co.ke u.e make yeah of Kenya ref okena de ugo leba ya kwere koneka na kidogo besha kunegero ni mundu oro uguo ni ire thina no niki gitumaga mundu okire tene okiraga guthie gucietha na nima haria acionera agakorwo aikaire wega muno tumathina twake tuothe tugoka tuthirite na njira njega itungi kunegereria ciringi 500 ungiigua atia ciringi 500 ungika atia nacio ni biashara yaku ikwamite ta kinyuki ikinya riria witikio nigo guthie wega nigo kwagira mundu yaga thimu yake akaigira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5252 pere mundo to my or what pere no o no oria ka ishama do na reka ngato tie yo to kora ne negocia we nagi on on muna kin gara gare te ko o
muthamaki kiki gitumo kwe ngoro giginyana tu watigio hanini ndukae kurekia kioneki giginyana tu ginya rire urigwa ni wakuhiriria na kure kwa M-Pesa pay bill number turakura ni 525241 tauga ni 525241 account name kiugo inoro ciringi 100 giginyana tu agiginyani ne megwatagira kia hinya kayogeretie maigano karemwo ogerie ringi ni oete kwa ida na duanete macokio ndugatigithirie thie na mbere ni urotete iroto cigana Refari mwenyewe. Yes, Jeff. Twende kazi. Asante sana. Mathako Liverpool ne thiu. Mara moja. Riu nditeterere inyui. Ni umuthi kana rucio? Ni umuthi. Ni 12 ni umuthi. Na gol mugwanjari no matuhurire 14. Ni hinya. Haiwezi. Nitakuruga nitando gwekiruga kiri. Ngerwa. Haliona hinya hau. Haiwezekani kabisa. Twende kazi. Okay. Netuva wa mathako. Nam muteng'eri uranyitirire rekodi ya bururi ya kuyuka taruheni kana tarusi agithie kurugamia uhiki niwe Ferdinand Manyara hamwe na rumurura nawe witagwo Marco Thiabu ni amwe ateng'eri aria megukorwo makinyite bururi wa South Africa ni tondu wa mahenya wa muthenya wa rucio ma Asa Grand Prix ari icera ria kiama kia mahenya thiini wa thi. Manyara ureikirio mbugu to kuondekana ta muteng'eri uria ukahotana thiini wa ihenya riu indini yakorwo na ihinda iritu tondu gakorwo king'ethere na njorua ya mita 200 Luxero Adams na Emily Erasmus wa miaka 32 uronacokereria thiini wa mahenya-ini macio. Athaki a mubira wa maguru thiini wa kaunti ya Nyandarua nao mararira makauma ngoro ni uria mahuthagirwo uru ni ateti tondu kaingi na kaingi mathaka ngucanio iria makorwo mathakithitio ringi ni ateti amwe ucio macokaga kuma oro uguo mekonotete ta nguku njurire tondu gutiri kindu macokaga kuona. Mwandiki witu Patrice Sibiri anatutariria maundu maya kaingi nimo macungiriria athaki amwe gukua ngoro na ingi magacokereria hari unyui wa njohi. Noro mathako mucini wa Kalau County ni Nyandarua thutha wa mucemani wa hamwe wa mashabiki na athaki mari igweta muthako-ini wa football county ni Nyandarua. Athaki aya hamwe na endi a mathako ni maugite ati kiria gicungagirira mbeu njithi kuikiria ciiko-ini njuru ni kwaga gwicirio na gutangikirwo gukuria taranda ciao ni atongoria aria mathuritwo na thirikari ya county makiuria atongoria athuure na thirikari ya county kuingirira na guthara mbeu ino njithi na aria matanaheirwo na iheo mwanya mwanya cia mathako county-ini ino. Mbeu njithi ndumarehagira mibira mathake kuri mbeca cia sport iria iheanagwo ni county. We nĩ waregire kwempower mbeu njithi tugakirigwo ututeithagia naki. Uthuthuria uria Inoro FM mathako ikite ni ati thutha wa irabu nyingi ciria ciumbitwo kaunti-ini ya Nyandarua kurikia macindano mao muno ma mibira na iria makoragwo magicindanira mbeca na muno iria ciheagwo iheo mwanya mwanya muno ni ateti na atongoria mwanya mwanya. Irabu ici no kuharagana ciharaganaga. Ripota Inoro mathako kuma kaunti-ini ya Nyandarua Jita Coach Patrice Singini. Oh yes, na tukiuma thiini wa kaunti ya Nyandarua tuthii mweko mwenginya kuria gitari-ini kia raya kuria mbitika cia UEFA Champions League ni gukorwo igithakwo tuku umuthi gukorwo ri mweke mwega muno makiria wa timu iginya gukorwo igituranira na iria irehotanire Hawaii ta PSG reikirie timu ya Liverpool ja Barcelona reikirie Benfica Portugal Bayern Munich reikirie Jaruna kuma bururi wa Germany Bayer Leverkusen na Inter Milan era matungumanirie ja Feyenoord ya Netherlands. Aria mena kibarua kiu ni Arsenal magiri gukora timu ya PSG aria mukondo wa mbere timu ya PSG kana PSV ndionaga ihutire rithi niona mahetwo nguru nginya magacinywa na kanua mugwanja kwa imwe. Kirabu kia ligi ya Faranja kiri na kibarua na timu ya Borussia Dortmund ya kuria Germany thiini wa ngucanio ya mbere maumira maiganaine ta magao manja nguru mwe kwa imwe. Guku timu ya Aston Villa ya Ngeretha mahota gugacemania na timu ya PSG angikorwo ni megukorwo makigitira kana mongerere uhotani wa nguru cia mbere wa nguru 3 kwa imwe magetha kana timu ya Club Brugge ya Belgium utuku una umuthi na timu ya Atletico Madrid maracemania na Aruna twetagwo Real Madrid mari ngucanio ya mbere mukondo wa mbere makihotana na ngori 2 kwa imwe. Na modu heroine ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe
Jeremiah Kimani. Mitufa wa mathako na Noro FM. Thake rwimbo rũu rwimbo nĩ rũnyũmagĩrĩria kamenya atĩ no tũrĩrũga kuma rũgĩo-inĩ tũingĩre riko umaga gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩwa umaga Sami Mũraya etiguo nĩ mesubukia njokia na mũciĩ nĩ tondũ nĩ ndaigua wito ndiĩ kana nĩ atĩ wa gũcoka na mũciĩ ta ingĩthiĩ kũu ta ndandungata yao rĩu rĩ tuge orenda gũcoka na mũciĩ ndamenya harĩa werekeirie ndeto icio ndũkũnyitanĩra nani mũtumia wa kĩrĩa atĩrĩrĩ ndũkĩine kana ngĩhũra rwĩmbo kana ũgĩkiume nja gakũragĩria atĩa haya ũkĩtie rwĩmbo ithe ndiatinda ngĩtia torenda ngũthaithe ndurie maru na rwĩmbo rũkĩrĩ gũkũ macini-inĩ na hena opportunity tondũ ũraiguĩka nĩ ũraina rĩ wega rĩ rwĩmbo rũu rũngĩ rũroka ciothe nĩ cumbukia nĩ njorua cia kũrĩa cumbukia irohurũka ũhoro njamba icio cierĩ mũno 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 beautiful melody harĩ rũmbo rũngĩ wĩinaga haha kũira nguraro nĩ kũingĩrwo rĩu nĩ rwega mũno wenda rĩu ningĩ ũraneire cũ ya Sunday ningĩ mũnene wambia kũnyandĩkĩra marũa nĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa wendete na maũndũ marĩa na Rosi Mwĩhaki those were my 3 powerful songs nyĩmbo icio nĩ irĩ history mũtũrĩre-inĩ waku rwa Rosi Mwĩhaki rĩ ngĩruta kũina rĩ nĩruo nderagwo nĩ Salim Junior
nyinere level ĩyo no na ndiake ikite ndakirio kairetu kanini tugikora kuria gicagire rĩu twathoma na maitĩ sari twaikara gĩtĩ kĩmwe na nĩ oraga cukuru mũno ane ruweri kucia maũndũ ma celebrity wa mambĩtio tene ona ndiakĩũĩ nĩguo Mwangi nowe wotuoĩ nĩ ainaga Nairobi rĩu maitĩ maragĩũkire thutha tũtiragĩũkire Nairobi bare ĩmwe na nĩkĩo wa dancete rwĩmbo-inĩ rwao ona ti rũmwe ona ciao ciothe gũtirĩ anga handũ itarĩ ona gũtirĩ itageithĩtio rĩu nĩ tawe wewe ine mwarĩ wa kuona ndamenyaga nĩ ũramũ misuse nĩtwacoka kũigua andũ nĩ marĩhagwo thutha niĩ ndingĩina niĩ nĩtũrainĩte macia 7 cia 7 ciĩho no na cikĩrĩ nginya andũ acio mainaga hau cia church rĩu ndĩuga ndiakĩoya cia mũthuri ndingĩina nyĩmbo cia thĩ niĩ kuria wowe ũralaraka gũkũ ũkĩka atĩ nginya niĩ kĩhenoko gĩakwa gĩtingĩnjĩtĩkĩria niĩ nyume wega-inĩ wa Ngeti tondũ atĩ wa ciringi 500 niĩ siwezi mimi siwezi mimi ndwarĩ kwa ndũrũ ndiathire ku niĩ rũmbo rũrĩa ndainire rwa mbere ndonire thĩna mũingĩ mũno rĩ rwarĩ rwa Albert Gacerũ wa maitũ rũrĩkũ rũmbo rũrĩa album yake ya Mwendo Wakwa Marirũ rĩ he handũ twĩ thĩinĩ ngĩndĩkuo nĩ gũgũcarĩria video ĩyo rũrũ rwĩmbo rwa Marirũ rĩ ndĩ primary standard 2 rĩ he kahĩ getagwo Eliud Ndung'u kandekei rĩu rĩ ithe tũgĩkũra rĩ nĩ ndire ndakwa history yakwa tarĩu tũtua nĩ kũrĩa kwa Jeff Kuria TV ndaugĩte ici ngakua nacio wacoka uga atĩ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga reke Biblia yauga tumbũrĩre mehia ngoro ihote atĩrĩrĩ njoke ndikanage muoyo nĩ ũndũ wa kwaga kuga maũndũ rĩu menye ithuĩ twarĩ nduka-inĩ nĩwona rĩu Eliud Ndung'u rĩ arĩ wa na hau ũgĩthiĩ Habini Wholesalers hau nĩho maikaraga ndio Eliud Ndung'u rĩ papa Eliud Ndung'u he nĩwe ũcio rĩu wĩ harĩa nduka-inĩ harĩa ha Penina kĩrabu-inĩ gĩa Penina rĩu wetereire maũndũ mangĩ Eliud Ndung'u agĩgĩũka ndio ndũkĩhane ũhoro gũkũ andũ matithekaga makorwo me serious athi kwa ngoma na ndũkahingĩrĩrio mũrango-inĩ ha Penina ũrĩa warĩ wendagia kĩrabu reke tũkũhe mbeca mũthikĩrĩria mwenda rĩ nĩ tondũ ndũtikuona thutha na mũndũ ũngĩnyonera Eliud he namba yake rĩu Eliud nĩkĩekire nĩgetha mũgagĩtigana mũico kaĩ tuoyanĩte rũgano nĩwe uma naruo kande niĩ ndathikĩrĩria rũgano rũu ngũigua atendaga gũkũinĩra Mwendo Wakwa Marirũ nĩanyinagĩra nĩakũinagĩra kakoretwo kauma twarĩ primary class 2 nĩkĩo wakĩhikirio nakũu muthikiriria umuthi ni muthenya wa Wednesday WCW rucindo rwega rwa umuthi tukwenda gukunengereria kimanjika gia ciringi 500 mbeca ici ni iguguteithiriria ni igugukinyukithia ikinya rimwe kana makinya meri uria urabatara gwika no gwibanga oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 muthi korwo M-Pesa namba 251 kaitha ni ga trino pesa mon mate no kunyi wa kai ndo reho no dio nyok gwe ora wa ni ete na rebesh da besha kedo da di invest no gira perna 22 q preto
makenagira ngiona ruwa mase wothiru. Thank you so very much. Ndakora mundu gwitwo Catherine Jogona, ona mundu gwitwo Johan Shikegwa. Good morning Mary D Dorcas, asante sana, have a beautiful day. Te makenagira makeigua thina uria ndana ria kiandutu wagithio ni Purity Nesta ndageire ka Purity kuria gicagi ni atutumira yake ya 250 aje aria muonetie ani agurite bikapu thiana baba itu itagwo baba Kihara wana Kihara ageithike hana tunyamuga kidogo kai Purity ragithie gwikira nyamuga ndorora munene yego thatu nyamuga na tukamukamu riuri tabothikiririe Deborah Barasa niwe minister wa ugima wa mwiri yes ni akoretwo agitetio ni tondu wa murutire wake wa wira ni tondu SHA riraruta wira yes mutinamba imwe yes mutinamba igiri atongoria kuma Western Kenya muthenya wa ira ni marari na mucemanio munene muno magitetera mutumia ucio witagwo Deborah Barasa yes thini wa press conference yao kana gikaro na ndikia mohoro maraugire atiriri SHA kuma rire yokire ri ni koretwo na mathina uguo ti Deborah Barasa wina problem uguo ndagafutwo na kuratuka kuri na ndothini wa ministry ya health makoretwo magi sabotage murutire wake wa wira ni njuragia atiriri andu aya ituri thina witu koragwo uri uri kutondu gutiri hindi oro nemwe tutetagira andu yes reke tuge atiriri umani ati mundu angiheo ndoketie na thina nduragio waingirire ri na nikyo wiguaga wakorwo nginya ni munene wa borithi wakorwo ni njuragano irekikite ri akuithagio murigo ucio nikyo wiguaga wakorwo we ni waheo CS wogiteri wa thiini mathina maria mothe marekikite nginya miaka iri mithiru uthia gucokia ciuria ni tondu kuaga mathina macio Deborah ndari hindi ari uranwo na gutwika ati urigiti witu nduraruta wira Deborah ndari hindi ari uranwo na gutwika ati weriria kwarorwo mwikire wa maundu na kuria kwa urigiti ni kuroneka kwina thina na ni agirwo ni gukorwo ringi agikara thina president abe understand uhoro wa mutambo na mwikire wa maundu ni uronire akiurio ciuria agatwika ati ndanahota gukorwo agicokia na njira iria igwete hihi a Kenya makona tatarata ukuona tataraithirania ciegio ugima wa mwina nikyo hihi kuroneka ta gugwikwo mogaruruku magwe agitwika ati we ndarahota gutungata bas riure atongoretwo ni mekwenda maikarage makimenyaga uria bururi wikaire no tiguthiaga ku defend riu itu ni kuhura tareke tukunegereria besha muthikire wambe wikare nacio umuthi ari muthenya wa Wednesday WCW reke tuguikie cingiri 500 na ndagika ici tigarite ni ndagika 11 oya thimu ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 reke tuthie kuragwa Family Bank twi hamwe nawe gwa kahinda ka miaka 40 Family Bank tukoretwo muharine wa mbere guguteithia kibesha kuri ahuria biashara kuheana ngobo kuri sekta ngurani na gukuria biashara yaku muthikiriria kana kwa dadura kana kuongerera stoko twina motungata kuri we muthikiriria na nikyo tungienda we urenda asset finance wereda kugura ngari taru pick up wereda kugura vani wereda kugura matatu bathi lori wereda kugura machine cia urimi na maundu megie miako wewe muroboye wena gokoragwo no mukhena motungata ma mai maji na usafi maji plus ni turakwenjera githima ni turakugurira matangi ni turagura ngari cia mai ni turagwakira marima ma mai na toguo tu maundu maria mangi mothe ungifatara ni tukuroboitie na njira njega sekta-ini ya githomo waki wa irathi kugura mugunda gwaka irathi cia CBC na irathi cio ciena ICT kindu gigwitwo libraries orodumo na laboratories kuma hau muthikiriria turaheana ngobo nginya kuri andu aria maraka mathibitari kuma level 4 5 6 and 6 tumuthikiriria magere besha maigithia eda fight wa 0300 Central Bank of Kenya. Kipindi cha lala salama twatigaria dagika 3 ona ni dagika 4 dagika ici 4 mwathani kaingina kaingine tukoragwo na mieke Ngai akoragwo atuhete no tutimiroraga no tutimionaga taru tukuhete mweke wa gukorwo kiinukia besha shiringi ngiri 100 200 300 400 500 kuinuka na besha ici ri ni undu muhuthu muno no hote gukorwo
ukiingira kwa rembesha simu yako ingira kwa ni no makroma na 50 na koda mwisho kio ugena digana gotodo tirigi gotoya tirigi na mo ke usha to ta au eka ore ti gaga ya ad tono ani tane tu put nan te yawe kia hinya iria tomaga no we ha we ke ho we to rio te ku ai to horu te nyu ke tokan ugi ria na o ale moru makana tai ko be de ka nyu koru se ale no do ma to we ire to ya pes na pa onti ma gan wa tie pero y o cre yo modo pero ate ore ga ne gukorwa na ugenda shiri ne tuma na mat pro kya omu ore kya ni ge dimwe pesa 2 14 51 no amount giga now haya chi nyawamu shigo me kana iguthie Kiambu cigothie Nairobi kana cigothie Nyandarua cigothie Naikuru kana Mombatha kana Kajiado kana Narok oya thimu yaku gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number 5241 tukirikiriria ciuria cia ndagitari ri ngwiciria ni gukwama igikwamite o nicio kanyige these ones we need andu ni makaya muno ndukuma ngwiciria tungibanga ri tukumwita muthenya ungi ndaciona very very nice bas muthikiriria ndagika ici tigarite kai tu tira mu ye no 100,000 ikarena ko na reke akiu na ri ukwenda gutikano wa kinyukia kuu kungi turauga kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 account name kiugo inoro ha niho turakune mbeca oi igukirete ki taigana ria mbogo riakirire ku ona ndirakiuga ona ati geria ringi hey all right etagwo egukirete kiriamenya thina ni etikira egwa tegwitana ucio Alo Hello, Tio. Esther Yeah.
Wĩ mwega rũcinĩ? Wĩ mwega? Nĩkwega. Gũkũ no. West. Mboindi. Ũgĩthiĩ na taria nake niĩ ndagĩũka nĩgetha tũkene twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai auga nĩoka na nĩ aririkana Esther wĩ mũkango handũ hetagwo Hawesiri handũ haigĩtwo gatuka gatuka getagwo atĩa? Hetagwo Hawesiri o endagia indo cia kũruga na indo cia irio na cumbĩ na cukari. Itu Inoro kwĩrĩte tondũ ndĩna series of them kakĩmũria ndeithie nĩgetha ahote kũingĩ tũmabataro ndĩna tuo. Tene wekaga atĩ ũtanaritaya? Wekaga atĩa tene? No kũrĩma ũkoretwo ũkĩrĩma mĩaka yaku yothe? Uga 100,000 200,000 300 400 500 nĩ ciaku Esther Jagayo amuno the and it ni ha no God bless you. Margaret Wateto niguo na Godfrey Daly so utawira kwa Brookside. Right, very nice. Na Josephat Moga utawira kwa production. Very nice. Wewe mũrathime biũ. Uratu no tinde wega. Thank you muno Ngai akũrathime. Ngai arathime ino. God bless. Asante sana. Thank you very. Thank you. Karibu. Bas, mutumia ũcio nĩ aheo ciake. Wambui wa Gĩthongo wĩ mwega? Ndĩ mwega kuria. Wĩna thayũ? Ndĩna guo mũingĩ biũ. Ona ithuĩ twĩna Ngai mũingĩ. Nĩ kũrĩkia rĩu. Nĩguo. Tũgũtige moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo rĩ Mũhĩa. Tũkũmũtiga moko-inĩ mega ma Mũhĩa. Araikia igũrũ ũguo nĩ Njoroge. Mũhĩa ndĩrona araikia make nginya igũrũ ũguo nginya ona atarenda kũhũra arĩa marigicĩirie rĩ. Wĩ safe ndinamenya. No nĩ maronekana kũrĩa, nĩ maronekana. Nona gakĩrĩa. Gĩtinde wega Wambui. Na nĩndamenya nĩ woka na mbeca. Karibu sana. Asante. Thank you very much. Wambui wa Gĩthongo ako ndani ya nyumba. Tunyitanĩre hamwe nake thaa 4 rũcinĩ. Inoro Roshine. Roshine rwega arĩ ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM
Ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi morĩtio mahĩmbĩrio ũkũria wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩrĩkĩtie kũringa. Nĩ ndũmĩrĩri ya ataaramu a ũrĩmi makiuga ũhandi wa mbembe cia kũrutwo ikũmbĩ nĩ ũkunderagia magetha na arĩmi makaga irio cia kũigana cia kwĩhũnia ona kana kwendia thoko-inĩ. Mwandĩki kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Abithaa mũnene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi nĩwe kiria mũno hĩndĩ nagata ari ta guni toma gutana boda kago ra bere ike ku koro gora be ta eu que hoje tinha power hoge pama kisa sa tunaona ima ya za na hapa tutani turehe hofia roke ni magema kwa answers nawe oro darah banyak itu dorong inovasi ya mana ko mudo kwiguciria handu hamagucirie matũra maitũ ma Nyandarua wakora ithuĩ wĩra witũ nĩ wa mbara. Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Boiman thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Sembili. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa ithano cia rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge
Uyu ni mucii wa utugi na Otana Inoro FM jitagwo muhia wa maina. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha ya wonjoria na kuheria da na tujege ha ko magetha kaho ni na nyam nya na komidi bai meme ama dia egina nya nira edo fe bem data cheji wamo amero sibi issue na hal koma fro oro koru ko hiya meta sibanya na ida fe rodi the kaine tima mamero na ya wonjoria bugo lao kaunti ya Nyandarua David Njuguna wa Kĩaraho nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kunanĩra njũng'wa na endia mĩarĩro arĩa marahamũrithirio kuma kĩharo-inĩ kĩa reri. Kĩaraho augĩte nĩgetha taũni ya Karaũ ĩkũre no nginya ndũgamo ĩyo ĩkorwo ĩkĩrũgamio na kĩhonia gĩa gũtũũra gĩkorwo gĩgĩethwo. No nĩ acokete akoria onjoria acio gũtiga gũkorwo na mĩrũgamo mĩrũrũ hamwe na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarũgamia mĩhang'o wabici-inĩ cia mũingĩ. Ona gũtuĩka ũhoro wa thoko ndũrĩ under national government no niĩ nĩ mũjumbe wanyu na ndingĩenda kũigua thoguo ndaigua last week andũ aya mendaga kũnyitana mbato mendaga kũnyitana mashati kuuliza aidio haroshio na mash radio ya ni tago dhan goro ya Citizen modo kiria megi Citizen kureria sheshia kana yoro ode ya modo kuke adio modo mate bueno Ruse mahota na siri mi oi yo hasa hey dok mo gori kwao Bebe ya kou. Tutuaga masa. Tagawira gutua masa. Hota na itha. Ucio ka na athi. Sheni ha. Ewe yani rwate kwe igwe orom class outro na class ako hote go ji aku di moro
Reke tudia ici king. Nyeri ni wega irugo ria kwagirire. Ho atinanya yena baka kitungu saumu. Itu gatu ogima mwa dini wa Mwagaro bwana mwana wa wito mwana nakwenda pani abwari na afi tu otidi yake no ni korura ikure muse ino tura muse tuoka ke ma bless reason shabik.com always ni kibao pata boost things ko kesi kwingine iko 1% na kuna refund all your low stakes hiki shabik biashara na regulate number ma ya ule nati vu ya aria East Africa olima ka uzu East Africa maroli magi okigo na moeka wa na ni kuligana para para Africa mia meto ora 0 kana reka ya wedia wa aria isu af ya mode aku tra kila ne ya Dereka tari virtual football una streaming instant live from with phones instant from now it's bus authorized be 7 ayo ajo agiko image of hell now media call beka hito the megi ya mama na re auru yemeta fe godere chimaki oka naga cogo tega kiuga kare undu mogima wa ugane thukuru Imperial College wakaida ka miaka 40 Family Bank makoretwo muharini wa mbere guteithiriria a Kenya kibesha muno makiria andu na makoragwo mari thiini wa biashara kuheana ngombo thiini wa sekta ngurani ni tondu wa gukura oro ndumwe na gutigira na waikara wega na gwakaida ka miaka 40 ithuĩ ta Family Bank tugukorwo twi hamwe nawe nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye maingi megie Family Bank magikugwira miaka 40 Family Bank, benki yako ya biashara. Oh. Jeff. Kura.